Mũtangathi wa kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya Canjamũka Mũthoni wa Kĩrumba aratugirwo na iheo mwaki iheo cia goro cia makiri ma mbeca hĩndĩ ya birthday yake mũthenya wa ira Wednesday. Mũthoni ararĩ hau agĩtangatha, o rĩmwe mũrango ũrahingũrwo wa studio wa Jane Brothers maraingĩra, marambĩrĩria kũmũinĩra, maramũinĩra happy birthday, maramũhĩmbĩria maramũhe mahagi kũgũgũma arabu maracomora ngari-inĩ yao iheo makiri ma mbeca, mahũa ma makiri ma mbeca na mabagi mena nguo nyingĩ mũno cia makiri ma mbeca kũu. Rĩu Akenya nĩmakenete mũno makiugaga atĩ ũguo nĩ wega mũno, tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa brother ciao Waithaka wa Jane. Rĩu tukiuge atĩa ithuĩ, tiga tugire happy birthday Mũthoni wa Kĩrumba Baby T Mrs Karaiko. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarũa Ngai kuma kũrĩa Nyandarũa wa Kĩrumba kwa mawaru. Tũtikĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.